Nĩnjoketie ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ngoretwo ngiumagara kũndũ gũtiganĩte na ngakora ma fans magakĩnjĩra Martin Wanja nĩ tabarĩra mũno ya Gĩthima kĩa Muoyo. Nĩ twakaga na njĩra nene mũno na nĩ ĩteithĩtie mĩciĩ mĩingĩ, nĩ ĩteithĩtie bũrũri, nĩ ĩteithĩtie ona bũrũri ũyũ witũ na ĩgateithia o mũndũ o mũndũ, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ nĩ tondũ rĩrĩa tabarĩra ĩno ĩgũteithĩtie nĩkĩo yarehirwo nĩ tondũ waku. Naguo ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Gĩthima kĩa Muoyo kama kawa kama kawaida ndĩna ndungata ya Ngai ĩrĩa ngũharĩrĩirie ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrarĩrĩria topic ĩhana ũũ. Topic ĩhana ũũ, nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ? Hihi nĩ ũĩ kĩrumi nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ? Twanaria ũhoro wa irumi nyingĩ cia kĩmĩciĩ, cia mĩhĩrĩga, cia kũrumwo nĩ mũndũ, kĩa njĩra barabara, tunaongelelea hiyo barabara ya kwe nĩ kũrĩ irumi cia njĩra-inĩ. Jane Keng'ori, mwathani Jesu arogocwo. Jesu anenehe mũno Martin. New Year na ngac na thayũ na ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Wĩ mũndũ umagarangaga. Ĩ nĩ nyuma na ngarangaga. Ngai nĩ mwega tondũ ire mĩrango Ĩ ĩyo. Nĩ ngũrire. Karibu sana thĩinĩ wa Gĩthima kĩa Muoyo. Asante sana. Ũmũthĩ tũkwa ũhoro wa Ĩ kĩteithĩtie. Ĩ no thank you mũno wa ũrĩ ndakũgeithia na ngũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtegaga matũ maku thĩinĩ wa Kameme TV na gĩthima-inĩ gĩkĩ ndereba arĩ Martin wa Janet we mwenyewe mũkũri wega. Tu nĩ tondũ mũndũ ĩ kana nĩkĩ andũ aya marenda gũteithia ũhoro wa ũguo gũteithia kĩa barabara. Ĩ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa Niĩ no ĩ nĩguo ya thank you mũno. Tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo, twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ gĩikaro gĩkĩ na mĩaraho mĩega watũnengera mĩtambo ĩno tũke twarĩrie ngoro cia andũ. Thengiũ nĩ tondũ wa ũndũ wa kahe kahinda, reke ciugo ithuranĩri na mwana ona ihinda rĩrĩ thiĩ kũinĩ-inĩ nĩkĩo wandũ njarĩrie mũndũ Mwathani kĩhingo mao mũtheru. Amen. Njarĩria gĩtĩ mũtugo. Tini ndirĩoyaga ta mũtugo njĩta ngui neka tondũ ndĩri ĩrĩa waharĩrie Mwathani nĩ anjarĩirie ndacũthĩrĩria bũrũri ũrĩa ũikarĩte njĩra thiĩ wa kĩrumi tini nĩ manyitagwo angĩ nĩ angĩ nĩ tondũ angĩ matinaga nginya mathibitarĩ-inĩ, angĩ matũraga macaragia athĩnjĩri Ngai, no kumbe matini kĩrumi kĩa njĩra-inĩ kana njĩra ĩngĩ kĩrumi kĩa mũrogoto kũrĩ andũ ma kĩa mũrogoto. Niĩ nĩ ũĩ nĩyo Mwathani anjĩta tondũ gaga atĩ nĩ rogwo tingĩ kane Paulo. Wa thĩinĩ wa Ngai thiomi Jesu makinyire handũ rogwo. Na nĩkĩo Paulo aramoria atĩrĩ thĩinĩ wa Agalatia 3:1, atĩrĩrĩ, inyuĩ Agalatia aya akĩgu, mũrogetwo nũ? Nginya nĩ no ũrore arameta. Mũndũ ĩĩ nĩ matwaranĩte. Andũ aingĩ me kanitha, andũ aingĩ maiyũrĩtio andũ aya na rĩngĩ na rĩngĩ mine kĩa njĩra. Mũrogoto gwĩciria ũthatha harĩa ya mũro ĩkũrogotere kĩndũ. Ũndũ Ĩ, nĩho wakora hihi ya na waro tina ũndũ ũcio no kumbe. Ũkũnyi nĩ ũgũ no ũndũ wa kũndũ kũu, na nĩkĩo atia aya mũrogetwo nũ kwanza arameta. Na Tondũ nĩ mũ kũ prepare andũ no mati tondũ kĩrumi gĩa Kenya tikĩo kĩrumi gĩa Somalia, tondũ kĩrumi gĩa kĩrumi gĩa thakame gĩa thakame option nginya ona kĩu gĩtirĩ kĩrumi na no kũrĩte maitho mũndũ ararũgama kĩũndũ kĩrĩa ndangĩ no ekire wega ku understand Jericho ya ũthata. Jesu we mwenyewe rĩrĩa amenyire ona Akĩehera. Ndanderĩvire ya Ngai kũhonia nacio barabara rogotire kĩrumi kĩa mũrogoto. Nĩkĩo kĩu mũro Mwara nĩ ka kwa mũhĩrĩga wa oimĩte yake ndũ nĩ dini witũ ya wa mania oto 42 ũndũ wa Ngai na nĩ kĩhara tucikĩmwĩta kipalangot ũhoro ũyũ wa kũ body shame-aga mũndũ, Martin, ũrumage mũndũ na Nĩ ũndũ wa ũnoru mwĩrĩ wake, magũrũ make, ũrumage mũndũ ya God Ĩra- ĩra ũhana na gĩthwaĩri nĩgetha andũ andũ angĩ. Ma understand. Na nĩ ũkare Elisha arĩ Ngai mũnene na ũitĩrĩirio ũguo Martin kĩng'ang'a-inĩ ũguo. Kana hana atia, kana ikarite atia, gutire mundu wagiriire ku body shame mundu Martini. Ona ũguo ũrũgamaga kameme-inĩ, mũrogoto anga ona tũrwara maguta wega agĩthiĩ state, mũndũ wa Ngai no akũ na nĩ tondũ Kana kũu gũtiũke ci tirere. Ruta wĩra mũndũ wothe mũbo niti hana atia mothe ombe mũrango wa na kia na njata ng'aũrana getha ũcai no rĩ foundation. Na bishop 40. Ĩĩ, ĩĩ, imagine, yes, wa nĩguo roho ona wega wa matienda gwĩciria atĩrĩrĩ, ĩ mũthuri ũyũ nĩ makĩria andũ kĩo ũrĩ imagine wagitire wagi wagĩtũngana na Facebook ya America. Imagine. Ũndũ ũcio ndarĩ gatũngana inĩ ona mũtikonana. Imagine. Ti na cio na wa ambĩrĩria ciaingĩra kĩa Ngai. Wĩna cia Amen. Gatũ maũndũ nĩgetha andũ aingĩ ma understand ũninĩte mũno mũno. It's true, mũno man. Na gwĩ kĩrumi, kĩrumi gĩa niĩ ngũthiĩ ria wanja body nona mwana ũyũ akomaga ũũ. Imagine. Ona mwana mwĩrĩ ũyũ wake ũhana Da ndabastaga. Ndabastaga. Kĩrumi kĩa kĩrumi kĩa kũrĩa matuka-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩng'ori nĩte Great Chap na nĩkĩo cia bata kũrĩa guo producer nĩ andĩkĩte ũhoro wĩgiĩ kereria twarie kuma break. Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ndoĩ. O mũthenya Kũmũtwarĩra ihũa Nagarĩ. Marĩ ndũgũ nake. Ageni ma Kwĩyaria, kwĩitũrũra. Good way. Ĩ hihi yake na woni Kenya Meme TV Kenya info at media Journalism, for political for you People Daily app. Kenya wa Janet mũndũ ũgwĩtwo Mwangi ĩno na mũndũ ũrĩa wa Ngigĩ nĩ akĩbiki marĩa maikaraga tũngĩthiĩ kũrĩa nake akoragwo e shabiki wa gĩthaka tũkuhĩrĩrie nĩgetha tondũ nĩ mũno mũno kĩrumi kĩa aga mũndũ nĩ arogotire maũndũ nginya Biũ. amarehe nginya gwake nyũmba. Biũ. Arehe mũrogoto gwake nyũmba, yeah. Nona mũndũ athiĩ kona gĩc kana kũu rehagĩra mũndũ po ndaririkana ndĩ 17 hĩndĩ ĩyo ndeithia maya gũgĩũka mũthuri warĩ mũmbarui akiuga atĩ nĩ njiguaga mũtumia ũyũ nĩ ahoyagĩra andũ makahona. Na rĩrĩa okire twahoya nake oka rita rĩa kerĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, roho wa Ngai arandeithia atĩrĩrĩ, kũrĩ na toci ũrarogotire barabara-inĩ na toci ĩyo yaumĩte kwa mũganga na nĩ yathĩrĩirio maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ waku na nĩkĩo warwarire mũkingo. Mũthuri ũcio etagwo Mũkato na mũno wa ministry yakwa. Ngai nĩ amwĩkire wega akĩnjĩra ĩ nĩma niĩ iga nyũmba rĩ ndambĩrĩirie kũinaina moko marogotaga kĩrumi gĩkĩria kĩa mũrogoto kĩa njĩra-inĩ tondũ gwĩ kĩndũ rĩngĩ na rĩngĩ woire wona na ngũkũ ĩyo ĩkoragwo ĩrongoreirio na ngorio atĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũciĩ ũyũ gĩgũthiĩ na ngũkũ ĩno ĩgekĩrwo ngũkũ ĩyo yoka matikĩraga nayo kawangware mokaga makamĩikia koguo we ũgacemania na jogoo ũkarogota Ĩ muoyo. Kĩrumi ĩni ũkainũkia jogoo na mũtikũhoera rogota. Hau nĩ anda Ĩĩ. Atĩ nĩ Yes, ngũkũ ĩĩ tondũ andũ acio ũĩ o kũndũ o kũndũ mira wa yes. Ĩkoragwo ĩ Ĩ, na nĩ yarongorerio na yerwo. Ĩkũneo ũ kana no mũndũ wothe? Ĩkũnengerwo rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ wa bamĩrĩ ĩyo. Okay. Ũrĩa ũngĩoneka rĩngĩ na rĩngĩ nĩwe next of kin wa gũkua, to rĩngĩ kũu kũrĩ kĩrĩa kĩrĩaga andũ a kũu. Kia haha kinya magomano ma mĩikie ũrĩa ũrĩcemania ngani andũ mũno taga njĩra ya ikio njĩra ĩyo nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo mũkato arogotire toci yathĩrĩirio mũkingo athiĩ thibitarĩ Kenyatta athimwo akerwo nĩ mũkingo ndamwĩrire thiĩ ũrehe toci ĩyo niĩ Bishop Dr. Jane Kĩng'ori mwaka wa 2017 tũkĩhoera toci ĩyo Ngai akĩnjĩra nĩho aheire ũguũrio gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩa mũrogoto tigagai kũtaga nginya mbeca itarĩ na value tondũ kerwo igĩrĩra ciringi Gĩtagwo kĩma tũgĩ Ah, tondũ mathiĩ ciringi ĩmwe. Yes. Kamau nĩ ararwarire mathiĩ mateo rĩ ũgakĩoya ũgakĩũngania ũgakĩũ mbere nĩ maũndũ andũ aya ta kau tondũ rĩngĩ arehire thĩ kana amĩoreirie yes konoka ndũkane indo cia tondũ rĩngĩ na rĩ ruo tũtu mũrogo mathĩna mũtũrĩre kĩa mũrogo wakora ũndũ ũkwaragĩrĩrio ehe ĩwe wakorwo ndũkwaragĩrĩrio wambĩrĩria gũ comment imagine nawe tũrarĩria all over tũrarĩria nĩ ngũ tabia rũrũ ra ma ndarĩ ũndũ ũngĩ akĩona Martin nĩ akũgũthire agagwĩ harĩa Facebook yes agakũ analyze Ngai na irumi Njũru. kwanja arakũ kĩrumi njũru njũru nye already kwĩra ma maũndũ maya nĩ ma wa hehe ng'aini kĩrumi kĩa mũrogoto ngwendaga tũingĩ katha yes mwe ona ni ndĩ ũmwe maratũma ndekĩka nĩho ngwenda yes mbura ĩno TikTok ngĩ mũno akorwo na mbura ya El Nino ĩĩ biũ ĩno rĩ ndĩa Nino nĩkĩ ĩtaihũrire maĩ ũguo Ngari cia andũ Nairobi kũndũ gũtarĩ atige nĩkuo kwagĩrĩire. Ngari kũndũ gũcoka nĩguo ĩkĩre ya maĩ ya but magomano-inĩ He ma korwo nĩ kĩa mũrogoto. Kĩra wa Celebrate. Wa My page-inĩ ya mũndũ ta ona thamaki nĩho tũgũ thamaki maguta ma Ngai. Ti cia ikue. Roho wa o handũ o roho ũrĩa ũa hĩndĩ ĩrĩa andũ ya mũthamaki muona ya gũtumwo gũtumwo harĩ mũndũ. Wĩ wothe cia yes tũkeyo gakĩra mĩhaka matitũ, tũkahũthĩra social media ũrĩa gũtagĩrĩrĩkĩire, na nĩkĩo tuoka gũkwarĩria na gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ mũno thimĩ ĩyo. Martin witũ, waga kwĩgerera na waga gũkĩra mĩhaka, wĩre Ngai, niĩ rĩu ndeithia, tondũ ndiroĩ na ndiramenyaga kwĩna kĩru mũndũ mwamũre mũitĩrĩrie maguta wa Jehova, tondũ ona mũthamaki ta ũcio ũguo ndĩrona atĩ maramũgucia matũ cuarĩ rĩ, ũcio nĩwe kana nĩ mũkũnuma kana Ngai atarĩ ũcio witũ kwenda kũrehera ciana ciakwa wewe watu kei twendane witũ nĩ ũndũ wa kũrĩa niĩ ndĩrenda na kũrĩa ũtarenda, tũkĩre mĩhaka ma nĩ mara Eh, maingĩ- marahenũka. Tondũ nĩ Elisha ũrĩa arera na arire koguo mũno Elisha nĩ kwĩ athamaki 2 22 25. Niĩ nyendaga kwaria kiugo tondũ kiugo nĩ Ngai, nĩgetha arĩa mandĩkaga hau kũrumana, ũkamba ũgathoma kiugo, ũgĩcoka kwandĩka comment ya kũrumana. Na ikorwo ndũrateithĩka, ndũgetĩkĩre kũrumana, ndũkagĩre tondũ namo kwandĩka hau ũguo Ona kaba kweherera. Wekira ĩ wekira, ndũkandĩke. Ĩ 22 25 Elisha akiuma na auma kũ? Mũthamaki auma kũ mũtha kũ na arĩ njĩra-inĩ kĩrumi kĩa mũro kiuma itu kiuga ambata gĩkĩ, ambata na kũu. Imagine. Nini. Ĩni ti hĩndĩ athurĩtwo nĩ ngaitĩrĩrio kaĩ mwĩna haroi no igua ũrĩa maramwĩra atĩrĩrĩ, imwana imwe. Ikiuma itũũra-inĩ ikĩmũnyũrũria ikiuga atĩrĩrĩ, ambata na kũu we kĩhara gĩkĩ. Monire weakness kũmũ body shame. Tũroka ambata kĩhara gĩkĩ. Enda gũkũigua anga kũhana anga na kĩrumi kĩu gĩ koguo kũrumana akĩ agĩcirora agĩciruma na ndumbu igĩtambu igĩrĩ agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kuma gĩcoka amarumire rĩa Jehova. Tiguo njitĩrĩrie maguta. Ĩĩ. Imagine. Nĩ Ũria kĩ? Mũthamaki gĩtĩ-inĩ tongoria atĩrĩ andũ aya ma ti kwamũra bishop bishop nĩkĩ Ya ũ ariganĩrwo nĩ matũruma mũciarĩte tũtiraga no nĩ nacoke thutha Irumi no nacio ũrume nyingĩ. mũndũ ambate no nĩ ũririkanaga kajaneti gaka gekwa gakora baba wao arumanaga atĩa Ũguo tũtikiraga nĩ tondũ wa gũthũra. Nĩ tũmenyagĩrĩra rũciaro rwitũ na rũciaro rwa rũciaro na biographies citũ nĩ tũcimenyagĩrĩra mũno makĩria. Na nĩkĩo mũngĩtũruma ithuĩ tũneaga Ngai. Tũtingĩenda Ngai amwĩke ũru no nĩ tũkwenda mũmenye atĩrĩrĩ, we ũkagĩrĩra mũndũ tondũ nĩ waigua nĩ okĩrĩrwo kana tondũ nĩ ũmũthũrĩte mũno kana tondũ nĩ ũkompitaga mũno nake kana tondũ nĩ ũĩ kaũndũ. Reke ngwĩre Martin, Mũndũ wa Ngai no agwe maita nĩ mũndũ No tondũ mũndũ yuirwo nĩ ta mũndũ niĩ. Arĩ gwatagwo baba nĩ arĩ stress bane mi kĩa ndũ ũrĩkoragwo kinĩ na ndĩcema gĩtondoiri. Bishop ũratara Yes. ria kimu It's true. Tondũ thaa ici tũrorete Yo. Emotional Woriona mũcicimuko. Na mũcicumuko. Yes. Kũrĩ mũndũ ũgĩa na attitude Njũru. Tondũ Atũraga ethaga Martin harĩa tondũ mũgacemania. Ng'ania araca Surely. Mũndũ ũcio ũgakora nĩ inĩ ekũrĩhĩte agacelebrate mũndũ na akamugĩrĩria ĩĩ nĩ wĩra Ewe. Agathiĩ True. mũndũ Mei. ũcio- nginya Eh, mũndũ ũcio agaturwo It's true. akarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ anjũria kĩ It's true. Nĩkĩo icio tũraiga irumi cia mũrogoto. Cia mũrogoto. Tondũ cia njĩra-inĩ. Cia njĩra-inĩ na nĩ harĩa ha Elisha. Yeah. Nda no imwana nĩ gũthaka cia Ya campaign ĩgĩthiĩ Wona na mbere. Campaign Ka. We wona ũndũ gwĩ Mũrite wa mũiki na mathĩna-inĩ mau kĩrumi. Twĩmenyere na tũgĩe na It's true. Rekia mũndũ amenye It gwĩka is wega. Na nĩkĩo Wama. taba nĩgetha ũkaigua ũhoro ta ũcio na mũno mũno akristiano. Nyingĩ na mũthenya mena gũtũtũmĩra haha twĩna our bishop mwena wa Donholm. Tũcokererie oro rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Amina. Woza woza mokalize we kam we kuja. Woza Mr. Mavela Mr. Mandunya Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio man. Wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo throwback Thursday. Keng keng. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩrĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Some things don't arrive, they've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time, they are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is. And Usife moyo, weka matumaini maishani mwako, zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune Tumaini hihinya star 811 star 48 hash wigwatira skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ĩno nĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo na thank you mũno Rahabu wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, asante sana. Ũranjĩra that topic is was nĩ njega mũno mũno mũno, is good. Mũndũ ũgwĩtwo Amerika Jabi, thank you, nĩ mũini witũ aranjĩra kiugo kĩu nĩ kĩega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop Jane Thank you. aratwĩra. Mary Steve, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau, Ngai agwĩke maũndũ mega. Sarafina, asante sana. Amo, thank you very much. Ona Mr. Githaiga e mĩtambo-inĩ na kia njĩra-inĩ na ũhoro wa kwĩmenyerera na kwĩherana kwĩyeheranagia na ũru o wothe. Ĩĩ, wĩthemage. Wĩthemage ũru. Na ũkeraga Ngai ndeithia kuona na ndikahiũhe kwaria. Ona ũkĩragwo ya tiga kũhiũha kwaria mũno. Ĩĩ, rĩrĩa warakara tigaga kũhiũhaga kwaria mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa waria mũno wĩ mũrakaru nĩ ũkoraga nĩ wahĩtia. Na irumi ici Martin, the reason why ndĩrenda kwaria tondũ nĩ ndĩramenya harĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na nĩ ndaigua ũgĩcaĩra bũrũri mũno atĩ kari kĩ no Nairobi Bishop kũraura Ĩĩ. Na nĩ Ona gũtũrĩte mbura kundĩte ĩgakua maĩ. Na nĩ ihinda rĩrĩ Mbura, narĩo sorry, mbura ĩgakua andũ ĩgakua maĩ andũ. mũihũro. Na atĩ na wauga atĩrĩrĩ atĩ na twĩrwo mũkaninana na ũgĩ wanyu. Of course. Tondũ nĩ tũgeretio mũno na mũndũ wothe ena right ya gũthiĩ Facebook, TikTok na rĩngĩ angĩ matirĩ maigua ũndũ ta ũyũ na nĩkĩo tuoka kũmwĩra mwĩmenyerere ona mũgĩthiĩ mũtige gũkĩra mĩhaka nĩgetha mũtikegĩrĩre mangũ na mũtikegĩrĩre Wothe rĩrĩa arathana, athanagĩra mũndũ wothe, e mwega e mũru, na ndangĩkenia mũndũ wothe, no nĩ tũrore mĩhaka. Mũndũ ũgwĩ akĩgerera Daudi makĩria, na Daudi nĩ ũyũ arĩ mũndũ wenyihagĩria Ngai, no nĩ ekuoheria Daudi njĩra-inĩ. Akamũrumagĩra mũki. Na nĩ kĩmore Daudi ndakia makĩria mothe arauga atĩ rekei anume ĩ Ngai ahota gũkorwo kũhĩtũkĩra ũguo aranuma rĩ, Ngai nĩ ekũnjiguĩra. No kumbe nakĩo kĩrumi gĩikarĩte haha ũguo gĩkĩrora na gĩkĩrĩrwo territory atĩ nĩ niĩ waruma ũguo waruma we nawe mũriũ wakwa. Mũndũ ũcio ndũkanareke kũrĩ andũ kũrĩ mĩhaka matangĩkĩra nĩ tondũ wa kĩrumi kĩa njĩra-inĩ. Kũrĩ andũ mata Nairobi tondũ harĩ kĩrumi kĩamanyitĩire njĩra-inĩ atĩ ona Nairobi kwĩ mawega amĩcũthagĩrĩria, kana okaga agĩũka kiriniki, kana okaga e mũrwaru aga apitanire rĩngĩ nginya na mũnene wa mũnanda, tondũ ona mũndũ ũrĩa angĩkorwo e mũthure akĩrũgamĩrĩra mũnanda e mũitĩrĩrie maguta, andũ acio a gĩcagi kĩu kĩanyu othe matingĩkorwo marĩ akĩgu, tondũ mũthamaki aumaga kũrĩ Ngai. Atĩ mamũthure. Ĩĩ, Gũtuĩke mamũthure. we nĩwe ũramũ-consult. Atĩ we nĩwe ũramũ-consult. We nĩwe ũramũruta mahĩtia. Kũu ũkiuga gaka mũthuri gaka nĩ koru nĩ kaiyaga ndawa cia mũna, na andũ othe nĩ mahĩtũkĩtie, ũgakora kwĩka wĩire na rĩkĩra ũ ndũtige ũigue kĩrumi kĩa mũkiu ũrĩa kĩnyitaga bũrũri ga mũndũ. Ngenaga mũno ngĩthoma kiugo kĩa thamaki ma kana wa mbere ya andũ, ũkĩmwĩkĩraga ithandũkũ, ũkĩmũgucagia matũ, ũkiugaga hĩnjĩte anga ciathire ciaikũrũkire. No ndakwĩra Mũthamaki. Kĩrumi kĩa njĩra-inĩ nĩ gĩkũnyitaga. Athamaki wa kerĩ 16 5 8, producer witũ ta mandĩkĩre hau matikauge bishop araria maũndũ make. Atĩ cokera nĩgetha manyite. Athamaki wa kerĩ, Second Samuel chapter 16, kuma 5 nginya 8, wone mũndũ ũgwĩtwo Shimei na Daudi, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ rũgano rũu, mũndũ ũgwĩtwo Martin Thoma. ona mũthikĩrĩria. Mũthamaki Daudi akuhĩrĩria Bahurumi, mũndũ wa mũhĩrĩga wa nyũmba ya Saũlũ, agĩũka oimĩte kuo, nake eetagwo Shimei mũrũ wa Gera. Agĩũka akĩmũrumanaga, akĩrumanaga, agĩkĩra Daudi na anene othe a mũthamaki, agĩikĩria Daudi na anene. Ta imagine gũikĩria Daudi na anene. No it is a curse gũikĩria mũthamaki. Na iko bũrũri wa Kenya hihi kwana ndĩo mũthamaki ona tũtoĩ kana warĩ mbere wanarũrũnganĩrwo na mahiga makĩrumi kĩu gĩtathenge, bũrũri wa Kenya ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa thayũ. Mũthamaki ndaikagĩrio mahiga, mũthamaki ndaugagĩrwo mbu, mũthamaki ndageretagwo, tondũ mũthamaki akoragwo aumĩte kũrĩ Ngai. E mũru e mwega, mũtigĩre Ngai. Mũthamaki na mũhunjia nĩ a Ngai. Acio erĩ macirithagio nĩ Ngai. Atĩ nake etagwo Shimei mũrũ wa Gera, agĩũka akĩrumanaga, agĩikĩria Daudi na anene othe a mũthamaki mahiga. Ona gũtuĩka mbũtũ ciothe cia ita na arangĩri marĩ mwena wa Daudi wa ũrĩo na wa ũmotho, Shimei akĩrumana, akiuga atĩrĩ, thiĩ na kũu, thiĩ na kũu. Kũu rĩu nĩ kũrumana. Ona ti kũrumana Ndĩrona nĩ wega. ta imagine, kũu nĩ kũrumana, Ona ti no nĩ kũrandĩkwo, Nĩ kũmũruma thiĩ na aramũruma. kũu. Thiĩ na kũu, Ĩ thiĩ na arĩa kũu. metanaga marĩtwa moru mũno makĩnikinĩmaga kinya mũthamaki rĩ, hihi kĩrumi kĩu rĩ kĩngĩkorwo gĩikaire atĩa? No rĩ ndwara gwa gĩthũngũ. Nĩ ngwenda kwarĩria kabira ciothe citũ, tondũ to gĩkũyũ gitũ. Ndĩmahe tu just a hint ga kweheria kĩrumi kĩa mũrogoto, tondũ kĩrumi gĩkĩ gĩkuo atĩ thiĩ na kũu, thiĩ na kũu, we mũiti thakame. Rĩu nĩ Shimei ũreta Nĩ Shimei tondũ nĩ arĩ na history. Ah, aramwathi na kũu. Kũrĩ andũ marumaga mũndũ nĩ ũndũ wa history yao. Ĩĩ. No mwamenyire o akĩhia. Okay. No mũtiamenyire mũndũ ũyũ agĩcokerera Ngai. Atĩ thiĩ na kũu. Thiĩ na kũu, thiĩ na kũu, mũitithia wa thakame. Eh, nĩ ibuku? Nĩ ibuku. Eh, cokera Rĩrauga kamũhari ũguo. kau. Haiya Rĩu mahota Ngai. gwĩciria nĩ maũndũ maku ũkire gũthoma. Thikĩrĩria. Daudi na okay. Agĩkĩra na anene othe a mũthamaki agĩmĩikĩria mahiga, o na gũtuĩka mbũtũ ciothe cia ita na arangĩri maarĩ mwena wa Daudi, na wa ũrĩo na wa ũmotho, ndaretigĩra. Shimei akĩrumana, akiuga atĩrĩ, Thiĩ na kũu, thiĩ na kũu, wee mũiti wa thakame, wee kĩmaramari gĩkĩ. Na nĩ mũthamaki araruma. Tondũ nĩoĩ Daudi nĩaitithĩtie Uria thakame. Ũcio ti wĩra waku. Ũcio we ti wĩra waku. Cira wa Daudi na Ngai, Ngai nĩaũĩ na Kana nĩaũmenyaga. cira wa mũthamaki. Cira na wa Ngai. mũthamaki kũrĩa anaita thakame, Ngai nĩoĩ na tũtiũĩ na ndũngĩmenya ũrĩa athiĩ athiĩ mbere ya Ngai agĩthaitha Ngai na akĩhoya Ngai, thiĩ na kũu, thiĩ na kũu we mũiti thakame, we kĩmaramari gĩkĩ, Jehova nĩekũ Nĩakũrĩhĩtie thakame yothe ĩrĩa wanaita ya nyũmba ya Saũlũ, ũrĩa watha, ũrĩa wathanaga ithenya, ũrĩa wathanaga ithenya rĩaku. Jehova nĩaneanĩte ũthamaki kũrĩ mũrũguo Abusalomu. Wee nĩũkinyĩrĩirwo nĩ mwanangĩko tondũ ũrĩ mũiti wa thakame. Kũrumithanagia mũndũ. na past tense yake. Shimei nĩoĩ history yothe ya mũndũ gwĩtwo Daudi. No ndaramenya Daudi Thaburi 51 Nĩatuĩkire mũthamaki. Nĩatuĩkire mũthamaki, nĩatuĩkire mũthĩnjĩri Ngai, na nowe mũndũ ũrĩa Ngai arutagĩra ũira mũno atĩ ndĩoneire mũndũ wĩ ngoro ta yakwa. No Shimei e mũkĩra ũrĩa ũngĩ, ena nginya mahiga, akĩhũra mũthamaki akĩmũikĩria ciugo irarekondwo ikandĩkwo TikTok ya ihinda rĩu. TikTok ya ihinda rĩu yathiaga haraka haraka Na tondũ korwo Facebook. ndĩarĩ ona Facebook na hackers all this and all that. Tũkaruta wĩra mũnene tũgathondeka marĩtwa tũkeimaga kũrĩa we nawe ũgaikaraga hau ũkahaki Facebook ya Bishop rĩrĩa ũramenya Sunday nĩ arathiĩ kanitha. Ũkahaki ya Martin rĩrĩa ũramenya kana mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai Ngai nĩ onaga na Ngai nĩ aiguaga tondũ Daudi ona nderĩhĩirie. No nĩ erire mũriũ kamũthuri gaka gaka nĩ ni karuma. Ona ingĩgakorwo itarĩ ho. Ĩ ma ndũkanareke gagathiĩ ũtandĩhĩirie. Ũtandĩhĩirie no gagatinia ngingo. Accidents nyingĩ ũrona cia thakame nĩ irumi cia mũrogoto. Na irumi cia mũrogoto ciokire hihi na aciari. Yes. Na mũndũ. Yeah. Hihi akiuga- Wegereire. Akiuga niĩ ndikwĩrĩhĩria. Ĩĩ. Niĩ Niĩ mũriũ- ndatigĩra Ngai. Niĩ mũriũ wa Wanjikũ nĩ niĩ weyarĩria ũguo. Ĩĩ. Na nyuma mũtongoria. Warũma mũnanda. Oi maĩ. Warũma. Waruma mũthuri wa mũnanda hau. Oiga mũndũ ũcio. Wa mũthuri nĩ wa nyũmba mũthuri kumi. wa wana. Ĩĩ nĩ mũru, nĩ gĩtharia. Yes. Na kaĩ Ngai amũthurĩtie Nake gĩtharia. mũthuri ũcio iga niĩ ndikaĩ ndigũcokeria mũthuri ũcio. Ĩĩ, Kana mũno. ĩhĩ, ndigũcokeria mwana tondũ nĩ mwana. Ĩĩ. No ithuĩ ta ithuĩ twĩna thakame hiũ. It is true. Ũrĩ na mioto, Ta mioto, rĩu mioto. nani mũthenya wiki ĩno nĩndĩrarĩ na athuri a Korino. Ehe. Arĩa mena mbuĩ biũ Wow. na andũ anene makibishop makĩ tũgĩbanga gĩthomo twĩ nakĩo harĩa Kasarani. Na mũnjĩte. Ngũmwĩta Nĩ ũĩ ndĩ ya mũkũrinũ. Korino. Ĩĩ. Rĩu ũkona atĩrĩ ngereria athuri acio rĩ. Ũrarĩ na Rĩu hũrage kibua. Martin Martin Wajara. Wajara kamacinora kamera Oh nake my rĩu God. mwanake ũyũ tondũ e igũrũ rĩakwa ndigũkĩ thaa ici tondũ nĩwe wĩ igũrũ Ĩĩ ma nĩwe ũrauga. ndigũgĩtĩkĩra. Martin hatikanakinye hau. Thikĩrĩria. Ĩĩ. Nake mũthuri ũcio aigue ruo oige nawe no noguo wanjĩka He mũhaka ndagwĩkĩrĩra. ndagwĩkĩrĩra mũhaka ũguo Ĩĩ. kũrĩ na andũ mekĩrirwo mĩhaka. Ĩĩ ndũkauma nja ya Nairobi ona wĩna iheo ihana atĩa. Toguo ndĩo nĩyo wanyita gatege ũrathiĩ kũrĩa ũrathiĩ na nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ na rĩngĩ. Amen. Kũrĩ athuri marĩ authority, kũrĩ mamlaka mekĩragĩra mũndũ mĩhaka nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩa njĩra-inĩ. Hau mwacemania. We warumire gatumia karĩa gatongoragia kĩama. Ĩĩ. Ũkĩrũgama ũkĩmũruma tondũ nĩwendaga ceo. Imagine. Na andũ mendaga ceo. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ũrenda gĩtĩ kĩu, Yes. warumanĩra gĩtĩ kĩu. Imagine. Kaĩ we waikarĩra nawe. We noguo the same same Nĩ wega waga kwĩ mĩhaka gwĩtwo Shimei, kũrĩ andũ matũraga maumagaranagia, akaumagaria mũndũ agakinya no we ndagathiĩ, ũkarigwo atĩrĩ, tũtwatwara na ng'ania nĩ njũĩ history, na andũ acio nĩo makoragwo marĩ a mbere kũgũithia mũndũ. Ĩ, na Ah, ũyũ gũkũmenya history namjua yaku. Ĩ ningĩ mũĩ. Ĩ, kwa Martin wa Janet Ai, Kĩhiũ mũĩ. ũrĩa marĩtwo nĩ ndutu. Aya, ũrĩ ndutu ũcio ndarĩ handũ angĩtũtongoria. Ona kwao nĩ Ĩ, athomu. ona kwao nĩ kũrĩ kĩndũ ĩ. Education kwao Ĩ, gũtiarĩ. gũtiarĩ. Yani No tondũ tuaga kuona ũrĩa past aranama kũgũithia mũndũ kĩrumĩka ndona andũ mageria kana matũre kana meke atĩa matagathiĩ thĩ, na inyuĩ mũtũraga mwĩkaga andũ arĩa mena authority maũndũ nĩ mĩhaka mwĩkagĩrĩra. Ona andũ aya me tigito, ona aya meroga matigito kuma YouTube maretwo Ashir wa Oakland, no ekuga ũguo. It's true. Ũgakora mũndũ nĩ aragwĩta na rĩtwa Archbishop mũnene biũ, akamũgweta ta Harrison. Oi, Ngai. Enda kũmũitũrũra thĩ. Ĩ, matamaka na wĩra mũnene mũthuri ũcio arutĩte. Bishop marutĩte mawĩra manene tawe Bishop Jane. Ĩ, akarũgama hau akaria akaria na ndoĩ na araria ndeto cia maheni. Akanina kanitha wa Biũ. AIPCA. Ũgeka Wara kũnjĩra Ngai- mũndũ ũcio kaĩ nake Ngai ũyũ. nĩonaga. Reke ngwĩre Martin, Ngai nĩonekaga ta ikaraga, no nĩambaga kũhe mũndũ kahinda erire, tondũ Ngai ndendete gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ngai onao nĩ kahinda Nao ihe ici amahete. bote tu cigoka haha thĩ Ĩa gũkomenti. Igĩkĩra gacumbĩ. Igĩkĩra gacumbĩ. Mũthenya no ũrĩkĩa, tondũ tũtũraga nĩ ũndũ wa grace ya Ngai. Ĩ, icio 42 onaguo mũthenya no ũrĩkĩa ũrĩa Ngai arĩ mang'ethera, na Ngai amang'ethera Martin wa Janet, andũ nĩ marĩtigĩra andũ a Ngai na nĩ marĩtigĩra mũthamaki, atĩ we wandĩkirwo wĩra wa gũcungucaga makanitha, nũ wakwandĩkire ndũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Na Mũrungu? Kanitha nĩ wa Ngai. Kanitha ũkĩrĩ wa Ngai. Wĩtagwo nĩ kanitha nĩ wa Kristo. Ĩ, ũthondekage contact cia kanitha. Cia kanitha, atĩ hau nĩho ũrĩagĩra, atĩ nĩwe ũrahingũra andũ maitho kwĩ Ngai matu-inĩ wonaga. Wow, Bishop, thank you. God bless tondũ you. wa gũtũruta ũrutani ũcio mwega. Amina. Ndĩrahope nĩ twarĩria andũ maigana ũna. Ameni. Na tondũ twendaga tu kwarĩria o acio twarĩria Ĩ, nĩega. makagarũrũka Ameni. thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Amina. No ũgũka rĩngĩ na rĩngĩ. Amina. Nĩ tondũ wa gĩtiribũ gĩkĩ tũrĩ. Ĩ, nĩguo. Tondũ ona maũndũ marekĩka bũrũri Ĩ, ũyũ. wahe nĩ ngũka irumi icio ingĩ ithatũ cia nĩgetha ndigĩrĩre bũrũri nĩ ndaũiga raini. Asante. Etha mũndũ agĩthiĩ akauga niĩ nĩ ndaiguire bishop. Ũkĩmere ũrĩa wonekaga, Bishop. Ya, nyonekaga kanitha-inĩ witũ wĩtagwo Grace Chapel Fellowship Center, mwena ũrĩa wa Donholm. Donholm ĩrĩ Nairobi. Ũrĩ Nairobi CBD ũkuoya ngari namba 34, uge ũigĩrwo Donholm opposite o Esther Estate, nĩ ũkuona signboard ya kanitha itũ twĩtaga Grace Chapel Fellowship Center. Mitandao-inĩ, Facebook Bishop Dr. Jane King'ori, YouTube Bishop Dr. Jane King'ori, TikTok mũtumia ũrĩa wendete kũina wega mũno acanjamũkĩte, Bishop Dr. Jane King'ori. And every Wednesday nĩ ngoragwo na mahoya ma deliverance na one on one nĩ ũndũ wa we ũngĩkorwo na kĩrumi kĩa mũrogoto. Na Namba ya thimũ nĩ 0791 60 61 41. Cokera. 0791. Twĩna kesha. Thank you. Kũrĩa Donholm. Oh, kanitha-inĩ. Ĩ, kanitha-inĩ twĩna kesha. Oh, eh. Ĩ, twĩna kesha ndauma. Oimwo haha. Ĩ, ndauma tũrĩ haha. onawe gũkũ Ĩ, rũciũ. twĩ nawe. Eh, twĩna kesha. Yes. Andũ tũgagĩcemania kũrĩa Donholm. Ĩ, nĩ Nĩ ũndũ tũgacemania. wa kesha ya Bishop Jane King'ori. Amina. Twacokia ngatho. Na nĩ tũgoka na Martin kũu. Thank you. Ah, twacokia ngatho Bishop. Amina. Ah, handũ ha producer na timu yake. Amen. Thank you tondũ wa wĩra waku mwega. Amina. Na arĩa othe mwagĩtũthikĩrĩria, message tuona nyĩ nyingĩ mũno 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 haha, na nĩ ndĩrahope producer nĩ ekwandĩkĩra namba yaku hau, nĩgetha angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩenda kũria kĩũria, kwĩ Amen. mũndũ waigua nĩ arĩrio, mũndũ ũngĩenda mũhoe nake, Amen. maũndũ makorwo hoya tume. Amen. Yes. Mwathani, twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ndoya kahinda gaka na kamweke gaka, Mwathani, kũhera mehia na mahĩtia kũrĩ mũndũ wothe waigua nĩ ecokera na nĩ akoretwo ena kĩrumi kĩa mwĩrogoto akĩmenyaga na atekũmenya. Mwathani, ĩtĩkĩra kũmarekera na kũmeka maũndũ mega. Ndaria kĩrathimo. Kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Rathima Martin, rathima kĩbindi gĩkĩ, rathima Kameme, rathima gĩthima kĩa muoyo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo Mwathani twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Shalom, shalom, shalom. Next time. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai.